Thutha wa kiriro na kigiriko kiingi kuma kuri onjoria matiganite guku mucii wa Nairobi kumana na kuhingiririo kwa mirigo yao, riu president ni athana guthurimwo weru kwa aria makoretwo makihuthika kurehe mirigo guku bururi-ini niguo gwithemana na mathina maria onjoria makoretwo magitungana namo makihuthira andu matari ehokeku makigeria kurira urihi wa igoti. Ule consolidator sasa, na tumesema ya kwamba all consolidators sasa lazima wawe vetted by KRA, lazima wawe gazetted, na hawa tu ndio wananchi wataweza kufanya biashara na wao. Oho president ni aheana thamaji ya ciumia ithatu indo iria ihingiriirio icukiro-ini cia mirigo ikorwo irekereirio itua riria akinyaniirie rimwe na YCD Embakasi thutha wa giikaro na anyitite matiganite. Na tumekubaliana ya kwamba hizo container zote ambazo hazijatoka, kila mtu ako na kazi yake sasa ya kwenda kufanya, lakini tumesema within 3 weeks hizo zote ziwe zimetolewa, wananchi waweze kuendelea na biashara zao. Itua riri rikihimbirio na njira nene ni onjoria aya na arugamiriri yao makionania mwihoko wa gucokereria biashara-ini ciao. Oho ni manyitite mbaru guthurimwo kwa aria mahuthikaga kurehe mirigo, makiugao ni mehaririirie kunyitanira na thirikari. Acokia ngatho muno tondu thirikari yothe yuma haha, na tugakena muno tondu mathina maingi maria makoretwo tukigerera tukirehe mirigo umuthi ni matuika solved. Umuthi twina ngatho muno gwi president ni undu wa kuigwa kiriro gitu na agoka twakorwo na mucemanio very successful atucokeria maundu nomo. Container makiria ma 1,000 nicio hingiriirio gicukiro-ini kia mirigo wari kuringana na mubunge Kanini Kega na uria noe muikaririgite wa kamiti ya wonjoria mahitia marigite moimanite na onjoria aya kuhuthira andu matari ehokeku. Mauga kwina container 1,000 cio ciandikitwo ni cia guthie mabururi ma nanja, no ti cia guthie mabururi ma nanja. Na mauga mahitia ti mao tondu na for sure ni gwitikira mahitia ti mao, manengagira clearing agent agathia agakiria indo icio akarehe. No riu clearing agent ri handu ha kuga indo ni cia Kenya we akiuga ni cia Uganda, akiuga iria ingi ni cia Southern Sudan, na riria wauga indo ni cia Uganda kana cia Southern Sudan wa mbere itiragirwo igoti. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Maina, Kihumo.